Kaingĩ na kaingĩ atwarithia a bodaboda nĩ mahũthĩkaga mũno kambĩini-inĩ mbere ya gĩthurano, na aingĩ ao kuma Kĩharũ Mũrang'a nĩ monete kabere na gwĩcokanĩrĩria kwambĩrĩria sacco ya gwĩteithia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩendekithia atwarithia aya makorwo na sacco ĩmwe nĩguo gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti ũru. Kuona ũrĩa tũngĩnyitana na twĩnyitithanie ithuĩ enyewe nĩguo tũhote gwĩteithia. Na through experience nĩ tuonete sacco ya bodaboda ĩngĩkorwo ĩ nene mũno wathani nĩ ũnyihaga na ĩgacambaratika. No twĩbangĩte o kuma harĩa irimainĩ wĩra ũcio nĩ ũhũthaga tondũ tũnyitanaga andũ tũyaine tumĩte itũra rĩmwe, koguo mĩtaratara yothe tũgũkorwo twĩ nayo hakoragwo hena ũrata mbere. Nĩ tũthegete horo ĩgiĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti tondũ nĩ tũrete tũkona ithuĩ andũ a nduthi nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo ũru mũno. Akĩaria na atwarithia aya mwena wa Mũgũiri Mũrarandia, Ndĩndĩ Nyoro nĩ amahũrĩte njeki ya ciringi mirioni 2 iria ciaheanirwo nĩ mũnini wa President William Ruto cia gũkũria atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na tũkiona jeci ya nduthi ona angĩkorwo nĩ kaũndũ o kanini ga gũteithio ĩhote kwĩyaka tũmĩmũrĩke. Rĩu njũkira nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ njũĩ amwe na mũtiũĩ habari ĩyo na mũtiokĩte, no anini nĩ mwokĩte. Ngiuga kanyamũ karĩa kanini koneka, jeci yothe ya boda ya Kĩharũ nginya ya Mũgũiri ĩrĩho onayo nĩ ĩteithĩke tũkinya ikinya rĩa mbere rĩrĩa twateithĩrĩirio nĩ hacũra. Atwarithia aya magĩtambũrũkia mathĩna mao kwambĩrĩria na ũici wa kibikibi, kũrĩa amwe ao moragagwo na angĩ makanyua kagera, kwagagio nĩ maabitha a borithi na njĩra ya mahaki, mĩtũrĩre kũritũha kumana na thogora wa maguta kwambatĩra, kibikibi ciao gũthũka kumana na barabara iria citarĩ thondeke, na mangĩ maingĩ marĩa mahoete marũmbũiyo nayo. Thirikari nĩ yongereire maguta na kĩrĩa kĩ igũrũ mũno. Ũguo anake kĩrĩa marathũkũmaga rĩu ona mathiĩ harĩa marathiaga na kĩndũ na igana kana 50 ũgakora mũndũ gũtirĩ kĩndũ arona. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa no